ceceni ya Inooro TV. Maria tuko hariirie Inooro hwaine. Kamiti ya mwanya irira thuthuria migendere ya commissioner wa IEBC Irene Masit gutiria shikaro ciayo. Unduire na kanitha kunyitana mathiko-ini ma muthuri wa Maturanguru kaunti-ini ya Murang'a. Andu 72 gukua kumana na murimu wa cholera riri murimu ucio ugumeire kaunti 14. Irorete kwihara wega athae mwe cia hoini tuwe ucokerie ngatho cia mwanya ni utucagura tukumenyerie mohoro maria mothe turi namo tore mahanikite o kuria guothe mahanikiire turi hamwe na Stanley Kinyanjui niwe mumemerekia witu hwaini uyu na ruthiumi rwa tauri na njira ya ciko itago muriuki wa mucoki ni tukianjiriria thabari ya mohoro. Kamiti irira thuthuria migendere ya commissioner wa commission ya ithurano na mihaka Irene Masit githurano-ini kihituku nitirihete shikaro cia guthikiriria aira uria urari muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati agitamania oira wake anyitirire ati Masit na aruna ake atatu magoire mutego-ini wa mahaki na kuguoyohio ni kamiti ya utarani wa ugitiri iria yendaga President William Ruto atunyukithio uhotani wake. Wairwa Nyambura no anatuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na riboti ino. Wish to Oira wori orari muikariri giti wa commission ya ithurano na mihaka Wafula Chebukati mbere ya kamiti iria irathuthuria migendere ya commissioner uria utigarite utongoria-ini wa IEBC Irene Masit niguo uthathaurite mwihito uria Chebukati na commissioner atene Mboya Molu na Professor Abdi Gulie matemanirie igoti-ini itugiru magitariria uria kamiti ya utarani wa ugitiri yendaga moimirira ma githurano gia President Mathogwo na njira ingiatunyukithirie President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua uhotani wao. The difference between the two candidates, William Ruto and Raila Odinga, was about 233,000 votes, 211 votes. That was the difference. And what they said is that we should consider removing these 233 so that we have a runoff. No agitura marima uira wa Chebukati, Commissioner Masit kuhitukira wakiri wake Donald Kipkorir ni akanite ati kwari na mishemanio ya hitho ya guthoga githurano iria yatabanagirio ofici-ini nene cia IEBC ikirehe hamwe Masit, Juliana Cherera, Francis Waderi na Justus Nyang'aya. Masit anyitirire ati mishemanio eno yari ya kurunga utungata wa IEBC tondu Chebukati atuikite koigiuterwo akigwatagira mawira mothe ma kurugamirira githurano nginya mamwe atahetwo ni watho, na Masit ahuthirite muhiano wa Chebukati gwicabithia ngatheti-ini ya thirikari ta murugamiriri wa githurano gia president akinyitirira ati ucio ti undu wi gatiba-ini. So I don't understand the legal foundation of where you appointed yourself presidential returning officer. This matter has been litigated upon in the presidential election petition 2017, Raila Odinga, and also in the minor KI case, and the issues around presidential returning officer or national returning officer were canvassed in those judgments. Chebukati no ahithurite ati gatagata-ini ga commissioner ya naregani no kwari kwaga kuiguana gatagata-ini kao akiheana muhiano wa mawira maria magayanite Bomas.
Wanderi na Masit augite mahetwo wira wa kurugamirira ugitiri no makiremo kurutithania wira hamwe undu uria wacungiririe amahe mawira mangi. Na hau kabere komishona ya regani maugaga mahuthirio mawira mwerekera-ini wa kurekererio kwa moimirira no matiarutaga itumi cia ikinya riri. Akinyitirira wira uria urarekereirio ni Abdi Gulie na Mboya Molu mbere ya kamiti ino iria iratongorio ni mucirithania wa igoti ria gucokia cira riko Agri Muchalule. Chebukati anyitirire ati ni uhinga wa gikiro kia iguru kuona komishona na regani magikana moimirira ma githurano gia president o riria monekanaga wega magithurima moimirira ma Kinyio Bomas kuma icigo-ini cia ubunge na kumwe ona makamanirira. As I leave the commission, I believe that we should never have a repeat of those incidents. We must get to the root of it to ensure that that doesn't. That's the only problem we have as a country, that those incidents happen. And I believe a commission of inquiry would perhaps be the best way. And not just me, the commission actually wrote to the president. Riu kamiti ino ihete mawakiri a miena yeri thiko 14 kuma muthenya wa aramithi kiumia giki mathie makandike o mwena cira waguo niguo kuma tariki 9 mweri wa 2 ikaruta mwerekera wa riria cira uyu gatuithanio. Thutha wa kamiti ino ya mwanya gutiriha cikaro cia guthikiriria aira cira-ini wa guthuthuria migendere ya komishona wa IEBC Irene Masit uria urari muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati na ataramu wa watho manyitirire ati ni cia bata hari kwarira mwaro utungata wa komishona aria angi mekuoerera utungata-ini wa komishoni ino. Ngiribotera Inooro TV Jetagwo Waweru wa Nyambura. Kogena kuo kiama kia mawakiri LSK hamwe na ruhonge rwa Transparency International ni mathite igoti-ini makiregana na kuamurwo kwa uria wari governor wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waitito ta commissioner mihango-ini ya utheria wa rui rwa Nairobi. Maruga ati Waitito ni ahagũrirwo kuma gĩturwa-inĩ kia governor wa kaunti ya Kiambu kĩambĩrĩria-inĩ kia mwaka wa 2020 na ũguo ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa kuamũrwo gũtungatĩra mũingĩ. Ikundi ici cierĩ ciugĩte munene wa watho nĩ angĩamenyithirie mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩ rĩa kũhe Waitito ofici ya mũingĩ kuona nĩ mũgarũ na ũrĩa gatiba ya bũrũri yugĩte. Waitito amũrirwo gũkorwo arĩ ofici-inĩ ĩyo arĩ hamwe na andũ angĩ 8 mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku ni President William Ruto. Tutale kule kaunti-ini ya Mombasa kuria muthenya wa keri kirumaniririo abunge aria marerĩgĩrĩirwo gũtabania kĩgomano gĩa kiumia kĩmwe mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ mangathairie cikaro cia mũthĩ na kwĩrwo makeni atĩ gũtirĩ mihango megũtabania kĩgĩna kia NGCDF gĩtarekereirio. Maugĩte hatirĩ ũndũ mekwarĩrĩria thĩinĩ wa kiumia kĩmwe rĩrĩa gĩikaro kĩu gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩtabanĩrio mwena ũcio wa Mombasa na muoroto wa kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ itiganĩte cia bunge ũrĩa ĩrutaga wĩra na nginya wĩra wao thĩinĩ wa kamĩtĩ ici. Jenga wa Wamboi nĩ aratarĩria. Iko ya keri mwena wa gĩcũa-inĩ abunge nĩ mathararĩtie mĩhang'o ya gĩikaro kĩrĩa gĩbangĩtwo gũtabanio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Merũmĩte keni gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere thikũ iria megũkũ o nginyagia rũhonge rwa kĩgĩna rũrekererie kĩgĩna kĩa NGCDF. Mambo muhimu kama elimu si mambo ya kupuuzilia mbali. Watoto leo wako nyumbani, sisi tuzunguka humu kwenye mahoteli tu tukikaa tunywe machai tunywe nini? Hapana. Ukienda maofisini mwetu watoto wamejaa. Mimi nataka tu nimwambie rais, ile ambao ulikuwa unatuambia wakati wa election, wakati wa kutafuta kura, utaangalia elimu, utaangalia, wakati wa elimu umefika, watoto wako nyumbani. Na iletwe over 100 million. Hatutaki mambo ya 50%, nataka 100 million ingie kwa account ndio kitu yoyote ifanyike. Otherwise sisi hatutapatianga serikali pesa na sisi wananyima CDF pesa. Watoto wanataka kwenda shule. Kila mtu anajua sasa shida zimekuwa nyingi. Muthenya wa umuthi megutanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa ngucanio iria thiũrũrũkĩirie kĩgĩna kĩa NGCDF no mageria make ma gũtabania mũcemanio ũcio maringa ihiga. That PS
he has no information. Because when he came to request us to proceed with the meeting, and he has no solution. He is not part of the solution. He is part of the problem. And they ought to have projected ahead the money that was supposed to be given to us. Kwa hivyo kama wabunge tumesema hakuna lolote litaendelea hadi pesa za maeneo bunge ziwekwe kwenye account ili tuweze kulipa karo ya watoto yatima, ya wale wajana ambayo mabwana zao wameuawa katika sehemu tunazotoka, hawana mbele, hawana nyuma. Maugite kĩhonia kĩa naihenya gĩtangĩoneka, aciari arĩa marehoka mbeca icio gũtwara ciana thukuru nĩo mekũherithĩka milioni 7 iria thirikari ĩrĩga kũrekereria ti njiganu. We should have had 16 billion shillings disbursed, which means every constituency by now should have had a minimum of 80 million shillings. And we are saying today here, unless we get 100 million shillings per constituency, we are not going to participate in any parliamentary business going forward. We are not going to leave Mombasa, and we are not going to sit in any induction without the money in our accounts. Makiria ma abunge 200 nĩo mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Kũngena kuo ũrĩa ũrarĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩ akuĩte. Riboti ĩrĩa iratũkinyĩra nĩ atĩ Professor Magoha akuire thutha wa kũrwara mũrimũ wa ngoro. Magoha arakoretwo anjĩrĩrie wĩra wa gũthomithia thukuru wa ũrigitani thĩinĩ wa University wa Maseno kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Gĩthumo. Mbere yake gũthurwo ta minister arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ, na mbere ĩyo nĩwe warĩ VC kana Vice Chancellor wa University ya Nairobi. Riboti ĩrĩa iratũkinyĩra ĩgiĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ Minister wa Gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Professor George Magoha ũrĩa ũkuĩte thutha wa kũrwara mũrimũ wa ngoro thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Arakoretwo anjĩrĩria wĩra wa gũthomithia ũrigitani thĩinĩ wa thukuru wa University wa Maseno ũrĩa ũkoragwo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Gĩthumo. Mbere ĩyo kana mbere atuĩkĩte Minister wa Gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa thirikari ya President wa hau kabere Uhuru Muigai Kenyatta nĩ warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NEC, na mbere ĩyo nĩ wakoretwo arĩ VC kana mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa University ya Nairobi. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũhoro ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria igũrũ rĩa gĩkuũ gĩa Professor. Kũngena kuo andũ 4,173 nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ wa kũharwo gatema kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa 10 na ũtigĩte gũkinya rĩu andũ 72 makuĩte. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, na kiumia gĩũkĩte njanjo cia kũhĩtana na mũrimũ ũyũ nĩ ikwanjĩrĩria kũheanwo. Arĩtie hĩndĩ ĩrĩa kũmũkagĩra ũteithio wa indo na nginya ndawa cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ thirikari ya Germany na ngwatanĩro ya UNICEF. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 bũrũri ũkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtana na mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa nginyagia rĩu ũhutĩtie andũ matanyihĩire 4,000 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 72. But we still have 9 counties which have active cases of cholera, and we are working very closely with the county governments, various partners to be able to bring the outbreak to a control. Rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩhũrĩtwo njeki nĩ bũrũri wa Germany ũnyitanĩire na gĩkundi kĩa UNICEF kũhetũkĩra ũteithio wa ciringi milioni 120 wa ndawa na indo ingĩ cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ. So we are in close consultations also with the government with regard to the creation of a universal healthcare facility. Akiamũkĩra ũteithio ũyũ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha augĩte thirikari nĩ ĩgetete kũhĩtana na mũrimũ ũyũ na njĩra ciothe. This is a demonstration that this government, we have taken the issue of all government approach
to providing services to our citizens as the most singular duty that we need to do together to ensure that citizens of this country enjoy the new administration. And I'm happy also to hear from UNICEF that in the next 1 week or so, we shall be receiving the cholera vaccine, also to be sent over to the ASAL areas. Minister wa Afrika ya irathiro na kundu kuria kumagaru Rebecca Miano augite ni rarutithania wira na ministry ya ugima wa mwiri kuona murimu uyu uratamba na mituki icigo-ini iria nyumu kumana na wagi wa mai. My ministry is working very closely with the Ministry of Health and our development partners, non-state actors, Kenyans of goodwill, to ensure that we surmount this drought situation and the effects of climate change. And we look forward to working on longer-term and resilient ways of ensuring that in future we even respond better. Kaunti 14 ni ciandikithitie arwaru a murimu wa korera, thirikari ikiuga kenda nicio iri hatikaini. Muingi ni uraririkanio uthingate mitaratara yothe ya utheru. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, Getu Wangari Maria wa Muigana. Tukaba tuikire ukinya hau tukinyete ona twacokererie twina riboti makiria. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Take them back to school with ease. As schools reopen, we will continue to partner with you to keep their dreams alive. Pay school fees for free at any Equity branch or agent. Buy a banker's check at 100 shillings. Access school fees loans by dialing *247# on any network via Equity mobile app or Equitel. Pay for shopping by dialing *247# via Equity mobile app, Equitel, Equity card, Equity Visa, MasterCard or Amex cards. Take them back to school with ease. Equity, your back to school partner. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru ikaine woka ne uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Goko ne kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ne irathie na mbere. Thimu ne 0703 777 kana tucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Airwave Properties Limited nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiu ndagika ithano kuma Mai Mahiu town ugereire barabara ya Mai Mahiu Narok Road. Kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry port, SGR, pipeline na magi. Yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora. Uka wabici-ini citu Mai Mahiu town, Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-ini yaku. Wave Properties Limited. Mugoda ni title. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Letwa ne George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie
na ngucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1 phase 2 phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha ngiri 100 ngiri 1 irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete nikamuheani ngai akurathime. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya inadumu nguo zangu hata zaidi ya manukato ghali na kunipa utulivu siku nzima na ujasiri wa kumiliki chumba chochote. Downy Lavender Concentrate mpya, ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Twacokereria unduire na kanitha ni itunganite igongona-ini rimwe ria mathiko ma muthuri wa Maturanguru ndundu-ini ya kiama kiama mwana wa Kambiro kaunti-ini ya Murang'a. Athuri a kanitha na utongoria wa ndundu ni makiuga ukristiano na unduire itingĩtigithũkanio. Athuri a maugite gutiri bara ihandanĩirwo gatagati ka miaho ino yeri na ati kanitha itibatie kumakua uru toria gutari. Victor Kenothia niwe na riboti ino. Mwena wa Merira Kambirwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Murang'a nĩkuo kanitha na ũndũire igeithanĩtie rũgaithi rwa ũrũmwe hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia mũthuri ti Daniel Mũgoikua wa itĩna rĩa Maturanguru. Atumia thai, Maturanguru thai. Kuona gukoretwo na ndũgamano na ngucanio gatagatĩ ka ndundu ya athuri a Gĩkũyũ na kanitha ĩgiĩ magongona mao, utongoria wa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kuma Murang'a nĩ ũkanĩte ndeto ĩno. Rĩu kwoguo tũtirũaga na kanitha thirikari hapana. Nĩ kũrĩ kanitha imwe ihũraga athuri a kĩama na nĩ ũru mũno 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 mũno. Kũhũra ũndũire witũ nĩ kuonania ũndũire waku warekirie. Na githĩ wewe tutakaje mũkibatithio we? Ũrega kũregana nĩkĩo ũkitakaje gwaku batithio. Wati weko hikio kama rehe ngiri. Ũrega ũtatanĩki. No ithuĩ nĩ ũrũga mwendo ũrĩ turetia mũndũ mbũri. Oko ndũire ũtigana nayo. Ũrĩa wĩna yake atĩa? Arehe. Nĩkĩ ngũmũihoya na ngĩmũtiga na thayũ mũingĩ. Please tiga kwaria na ũndũ ũtarĩ wawona na ũtarĩ waũigua. Maugĩte ona thengia wa kũhĩmbĩria ũndũire wa Ũgĩkũyũ onao nĩ etĩkia a Ũkristiano na gũtirĩ hĩndĩ ũndũire ũngĩtigithanio na Ũkristiano. Bara ciumaga ku hasa ithuĩ atungatĩriri tũngĩkorwo tũkiuga mwena mũna ũhana rĩ with me ndĩrona ta tũrate focus. Rekei tumenye na menye mũsimamo waku na menye ũrĩa wĩtĩino na Ngai waku. Mwathani athuri thai, nyama thai, Maturanguru thai, arĩa matoĩ thai ĩrĩ nginya rĩrĩa itheru rĩtagwo Bible. Koguo waigua tũiga thai mũtigecirie he kaũndũ koru tũkoragwo tũkiuga maũndũ mega. Gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩria ciana ciao na ikĩrĩithagio maũndũ ma Ũkristiano igathomithio maũndũ ma ũndũire. Nĩ tũrenda ona ciana iria nini mũno cia primary tũthondekaga mũthenya ũcio wa Saturday Jumamothi nĩgetha ciana iria nini aciari makarekereria ciana icio tondũ itirĩ thukuru igoka ikaheo kĩrĩa nĩ athuri aya nĩgetha gagĩkũra gakĩgimara gĩcoka gũthiĩ kũrĩa maratwarwo gakorwo kena ũgĩ mũnini gagĩthiĩ kũrĩa kũgimara kĩmenya ũhoro ũcio mwega. Ithuĩ kaingĩ tũkĩruta magongona tũrutaga na Bible ĩ hau tũgathoma na nĩ tugaga mũthuri witũ wa kanitha ũrĩa ũtegũthiĩ kanitha kiumia ũcio nĩ tũmũhũraga faini hĩndĩ ciothe no kinya mũthuri hĩndĩ ciothe agathiĩ kanitha. Daniel Mũgoikua arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 109. Nĩ atũrutĩte kũndũ kũnene mũno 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 tondũ ithuĩ amwe rĩrĩa twacokanĩrĩire thĩinĩ wa kĩama nĩ mĩaka
meige ndikwenda kuga neha tondu ni ndaigirire ndi mundu munini babalekia kuhuruka oro uguo na tware andu matakinyite 10 athuri ara mariho na ni atucokaniriirie tugakura na riu thiini wa division ino ya Gikindu turia athuri na atumia makiria ya andu 600 uguo ni ngatho nyingi muno kuri awa ni hau atukinyitie. Ngiribotera Inooro TV kuma Merira Kabirwa Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Shabake's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Riu ni kimuthe atiriri tigara inani ni ndiramenya uria ndireka mbeca ningi ni ciakwa tariki ici uria ndireka na murenda munjire kuwa thiku na taitu riu ri ni tumubuate tukaro tumubuate tuve kune guku ndio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni bana kai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit oigana ni igana rimwe ici ndio kayo mwe kyo kari kahora kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya niko ini huko kwa ndagima gutire buro tietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nikuga na gwika yani Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maridadi Motors riu nĩ tũrakũhotithia kũimpoti ngari nene mũthemba wa SUV. Warĩha deposit ya 1 million shillings tũgakũrehera ngari nayo balance ũkarĩkia ngari yaku yakinya Kenya. Na to ũguo tu tũgakũhe service ya mbere free of charge na kandi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors twina experience ya makiria ma miaka 15 thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari na nĩ tũrehete makiria ma ngari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.
Twacokereria nigetha turikirerie mohoro maitu no hari riboti tuma nayo kana riboti iratukinyira kuria uri urari minister wa githomo guku bururi-ini kana uri urari ba hau kabere Professor George Magoha ni akuite. Riboti iri iratukinyira ni ati Professor Magoha akuite thutha wa kurwara murimu wa ngoro. Mbere yo hau kabere ririkana ari kwa ihinda rimwe VC kana murugamiri munene wa University ya Nairobi. Kwiriria thibitari-ini wa Nairobi kana niguo Nairobi Hospital, na mwiri wake utanyitwo gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Icio no imwe cia mbica iria turi nacio kuma nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee, na mwandiki wa mohoro Jenga wa Boy ari ku nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee iriganetie na thibitari ucio wa Nairobi Hospital. Tuko tuyuthi na mbere na gukumenyithia uhoro makiria kana riboti makiria iguru rigie gikuo gia minister hau kabere wa githomo Professor George Magoha uri ukuite muthenya wa umuthi thutha wa murimu wa ngoro. Mohoro-ini maitu ma Inooro thaa 3 nitukumenyithia uhoro makiria turia tugukorwo tuwamukirite. No kwa ihinda riri hau no tugwikira gaturumo mohoro maitu ma Inooro hoi-ini. Tucemania ringi wona cihanda thaa 3 na nginya thiini wa taukirwo. Njita umuriki wa Macoki tuma hamwe na Stanley Kenyaji ari mumemerekia witu na ruthiomi rutauri na njira ciiko. Hidra mundu agia na psychosomatic problems to timulimo fulani timulimo specific we naguo ne hapa na pale garama ya muturere mwenene ne haga muno no kunywa dawa litari mu no kungituika o muthenya wa inuka uraigua uguo o rucio ni uraigua ukinya Sunday no uranywa no urario ni kiongo ni wega kwita ko mucemanio yuri atiriri niki giki kiratuma mwiri wakwa urege ku accept maundu. Leto ne George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwireire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite taito ni tukuruta na wariha ngiri 100 ngiri 1 irathi guteithia andu aria matehotete nikamuheani ngeya kurathi marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimo kumenyithia ogeko gya Priscilla Jari Wachira ni mutumia wa mutigere Dr. RDG Wachira ni more wa tigere Chief Philip Karaja na Lydia Woki more muthoni wa tigere Reverend Musa Gitao na wa mucie maseraniro na tigere Mwaura Gathoni Nyakenyua Gashuga Bell Gotho Mushiri na Shege maramu wa Professor Waithaka Magdalene Edith Tafitha atigere Alexander na Isabella Joan Bernard Kazia Matifa Kaverere Karen Ruth na Waweru nyina wa Rosary na Paul Wokina wa Numa Wajiro F Wachira Getao na Waja Mutigere Gathoni Philip na Jerry atiga